Kanua nĩ rwĩmbo rũu, rwĩmbo rũu ona ndĩrũririkanaga, nĩ rũririkanagia cousin yakwa ĩtagwo Mbuthia. Mbuthia akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu. Nĩendete rwĩmbo rũu mũno, kwanja the original version ya Freshly Mwamburi, rwĩmbo rwĩtagwo "Nampenda Stella". Rwĩmbo rũndirikanagia mũno cousin ĩyo yakwa ĩgwĩtwo Mbuthia. Na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa harĩa Nyahururu Kĩnyũthi, ũngeithĩrie wa Mercy Spa, ngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Mbuthia na mamu wanyu ũgwĩtwo nyina wa Mũthegũ. Ndarikana Mbuthia mũno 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 harĩa hothe arĩ na atio toke kuruhanĩte, geithĩkai. Ũmũthĩ rĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wa ũreri wa ciana, tũkĩmuramura ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ, tuonire maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ciana citũ. Ciana citũ cia thukuru nginya nĩ iretĩkĩririo gwĩka ũrĩa ikwenda. Thukuru iraiga atĩ tondũ ciana nĩ ciaiga nĩ ikwenda gũthiĩ half term, nginya thukuru ĩragũithagwo, ĩragũagwo, ĩraiga ciana nĩ tũgũciĩtĩkĩria ciĩke ũrĩa irenda. Mĩciĩ itũ twathagwo nĩ ciana kana nĩ mũciari wathanaga? Society nĩ ĩhotaga gũteithĩrĩria aciari kũrera mwana mwega ũkinyanĩire, atĩ ona mũciari atarĩ ho kana mwana hĩndĩ ĩrĩa athiĩ handũ? Gĩcoke ngũrie kĩũria kĩngĩ mũciari, na nĩnjũĩ gĩkĩ nĩ gĩgũgũtura, na nĩ gĩa gũtura nĩguo ndĩrenda. Hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru, wamũnengera pocket money na wamũnengera shopping, nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ kĩngĩ akoragwo agĩbatara? Nĩ ũrĩ weyũria mwana ũcio waku kahinda kau egũkorwo thukuru egũkorwo agĩka atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ ekaga, na hihi nĩ aragũbatara makĩria? Nĩ ũrĩ weyũria mwana ũcio waku nĩ arĩ agũtherera ngoro agakwĩra nĩkĩ kĩngĩ akoragwo agĩbatara? Ndĩraigua mũciari ũngĩ arerirwo nĩ mwana wake, "Niĩ korwo wamenya, handũ ha kũnengera pocket money na shopping, no tuikare nawe tũthomage nawe." Icio nĩ ciana iria tũrarera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kahinda karitũ tũragerera, ciana citũ tũragerera, ũgathiĩ ũkerwo maũndũ ekĩte ndũngĩtĩkia. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, nyandĩkĩra ũmũthĩ, tondũ ndĩna mũtarani ũgũtũtara ũhoro wa ũreri wa ciana icio. Kũnyua drugs nĩ symptoms ya kĩndũ ena thĩna na kũu mũciĩ kana kũrĩa aumĩte. Tũkwaria ciararũka ũmũthĩ tondũ no nginya tũgerie gũcaria kĩhonia na tũkũruta kĩronda kĩu, tũkũruta mũigua ũcio na mahira. Twĩna ndagĩtarĩ Elizabeth. Ndagĩtarĩ Elizabeth, reke ngũgeithie. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, Njoroge. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ona nĩ taguo. Na gũka kũnyitanĩra nawe harĩ tabarĩra ĩno. Ona gũtuĩka arĩa marĩ nja moĩ tũroka kwaria ũhoro wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Na ũguo wauga nĩ ũhoro wa ma, atĩ kũnyua ndawa cia kũrebia nĩ kaũndũ o kamwe tu karatwĩra kwĩna thĩna. Koguo rĩu nĩ riumĩrĩra rĩa maũndũ marĩa mwana ũyũ aragerera. Na akona ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo agĩteithĩka tiga ekire kĩũndũ, nĩgetha tũmũthikĩrĩrie na tũmenye ũrĩa arenda kana tũgĩe na ndereti nake. Ona gũcina thukuru no nĩ kwĩitũrũra, nĩ ona ũndũ aratwĩra. Tugaga atĩrĩrĩ, making a statement, kĩbaũ kĩrauga atĩa? We ũrona gũcina, no kĩbaũ kĩrĩa arenda ko andĩkĩte rĩ, andĩkĩte kĩ? Ĩyo nĩyo statement na nĩyo tũrenda gũcaria, nĩ ĩrĩkũ aroigaga na nĩkĩ kĩratũma akinye hau. Reke nyambe ngũhe kanya ũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri wa gĩbindi gĩkĩ kĩa Inoro Rũcinĩ, nĩ ndakũgeithia na ndakwĩra karibu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, ũnyitanĩre na ithuĩ na mawoni maku rĩ, nĩ magũtũteithia nĩgetha tũhote gũkũria programu ĩno na kũnyita ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atĩ tũrathiĩ kũndũ tũkĩmũramũra ngathĩti ĩno rĩ, ngathĩti ĩno nĩ ngathĩti ĩrĩa tũkũmũramũraga rũcinĩ. Na tuona maũndũ mamwe marĩa tũrona thukuru gũgĩkwo. Na tuona arutwo harĩa rũgongo makĩyaria, maiga ithuĩ rĩ, kĩrĩa mwĩkĩte mũno rĩ, kana kĩrĩa ciana citũ andũ aici erĩ mekĩte kana andũ arĩa maratũrera rĩ, nĩ macenjetie mawatho maingĩ mũno, gũgakorwo kwĩna mawatho maritũ mũno either mĩciĩ kana thukuru. Aya tũtirathikĩrĩrio na tũrahũrwo mũno na kwĩna peer pressure. Aya twacoka tuona nao arimũ mongerera atĩ arimũ matirahotana. Tuona kwĩna igerio nyingĩ mũno iratũhe pressure. Tuoka tuona principal, mwarimũ ũmwe nĩaikarire mũno nginya nĩ atũnogirie. O peer pressure nĩ yarehwo nginya nĩ arutani. Twacoka tuona kwĩna ũhoro ũcio wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Twacoka tuona poor diet, atĩ ciana itirarĩaga thukuru, gũtirĩ na njĩra njega cia kwĩrĩa cia kwĩitũrũra, na arutwo arĩa manyitĩkana na mahĩtia nĩ mendaga kũ revenge. Rĩu ndĩrenda wambe ũtũhe, tondũ nĩ ũthiaga cukuru na ndũgatũgwetere cukuru ona ĩmwe rĩ, mathĩna maya marerwo haha mekuo? Ah, ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, aya nĩo stakeholders, na ũngĩona maugĩte rĩ, nĩ kuga maũndũ maya mekuo. Mamwe nĩ tũramona twĩ na nja na tũkamaigua ona ithuĩ na ciana, na tũngĩenda kũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo maũndũ maya mekuo rĩ, nũ wagĩrĩire nĩ kũheana kĩhonia? Haha harĩ andũ atatũ marabatarania: mũrutwo na mwarimũ na mũciari. Na haha harĩ mawoni ma arutani rĩ, ingĩenda meherio mawoni marĩa matarahutia mwana, mawoni marĩa marahutia thirikari, macio ma addresswo thirikari-inĩ. No marĩa maranyitana ma mwarimũ na ciana rĩ, macio ma addresswo, tondũ nĩ kuonania harĩa riko rĩ, ihiga rĩmwe nĩ rĩeheru, na maũndũ macio mangĩaga kũrorwo rĩ, no marehe thĩna. Unfortunately, ũtafiti ũyũ ndwĩkĩtwo mbere ya COVID. Tũngĩrora ha COVID 2019, maũndũ maya, mawoni maya mangĩ, korwo nĩ 2019, maũndũ maya mangĩrĩ very different. No rĩu rĩ, nĩ twerirwo nĩ Ministry of Health, "Embrace the new normal." Ũgarũrũku ũrĩa ũrĩ kuo, ithuothe tũũiyũkie nĩgetha tũhote gũikarania na gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Na My assumption is change of school rules ta rĩu nĩ ira affect nginya change of structure thĩinĩ wa mũciĩ. Ona mahinda marĩa mũndũ ekũhinga egũikara thukuru na marĩa egũka mũciĩ. Na marĩa gũka mũciĩ. Icio nĩ ira affect, na harĩ kĩndũ kĩmwe niĩ ndĩrauga gĩtarorirwo na I am, tondũ wa gũkorwo ngĩruta wĩra na ciana kahinda karaihu na gũkorwo wĩra ũyũ tũraruta ũrathoma ũhoro wa psychology ya mũkũrĩre wa mwana na mũgimarĩre wa ũgimarĩre wake, harĩ kĩndũ tũrekire gĩtaroka wega mũno harĩ ciana citũ. Curriculum ũguo ĩracongestirwo, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ mature enough, hakiri ciake nĩ igimarĩte gũkorwo ikĩ accommodate kana ikĩoya mathomo ma tamu ng'ima ya ciumia 14 ĩkĩrwo ciumia 13? Kana mwana ũyũ nĩ egũkorwo na pressure, nĩ ekũigua ena emũtindĩkĩrĩrie mũno gakona-inĩ kũhota gũ accommodate maũndũ macio mothe na magĩrĩire gũkorwo macario kahinda karaya? Me structured. Ta rĩu rĩ, harĩ kĩndũ ndĩraigua kĩretwo breakfast exam. For what purpose? Mwana ũcio rĩ, nĩkĩ kĩu athoma araheo kĩgeranio kĩroko after every week? Ĩyo nĩyo twĩtaga drilling, nĩyo nĩ ĩraput too much Drilling nĩ pressure. kuga atĩa? Ta kwenjera? Ah, ti kwenjera. Nĩ ta nĩ ta handũ ũrenda mwana akorwo akiuga memory verse, agakorwo agĩcokera, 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 nĩgetha ahote kũiga ũndũ ũcio thĩinĩ wa kĩongo, nĩgetha rĩrĩ kĩgeranio gĩgĩkinya rĩ, kĩngĩkarehwo kĩũria kĩna rĩ, nĩ ũkaririkana nĩ wekĩte kĩgeranio-inĩ. Thank you. No tũroria atĩrĩrĩ, kĩgeranio gĩkĩ rĩ, whose purpose, kana nĩ nũ kĩrateithia? Kĩrateithia mwarimũ ĩ, kana kĩrateithia mwana? Na no ũrore atĩrĩrĩ, no gũkorwo kĩrateithia mwarimũ nĩgetha ahote kũnyita attention ya ciana itige kũmũgia hihi na maũndũ mangĩ. No ũreka mwana ũcio atĩa? Nĩ kũmũteithia ũramũteithia kana nĩ kũmũthũkia? Thank you. Kĩũria kĩega mũno. Nĩ twacokia ciana citũ, hĩndĩ ĩrĩa twacokia ciana citũ thukuru, Nĩgetha ciana thukuru tũkamũtwara na pocket money, tũkinya harĩa ngĩti-inĩ tũkamũhug. Angĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũhuko tũthiaga na matatũ, ũgatwara mwana thukuru, twacemania harĩa ngĩti-inĩ, ũgeciria pocket money ĩrĩa ũhotete gũ save na ciugo iria ũkũmwĩra, nĩkĩ gĩa bata kũhe mwana hĩndĩ ĩrĩa aratigwo, ũramũtiga thukuru? Mwana rĩ, ah, ndĩrenda tũrore kuma mũkũrĩre-inĩ wake, kuma o harĩa thĩ. Tondũ nda realize ona twaria drugs rĩ, ĩracokio kũrĩa. Harĩa rĩ, rĩrĩa nĩ riumĩrĩra na rũĩ rũngĩihũra rĩ, nĩ runaga. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ rũĩ runĩte, na harĩ na gĩtũmi ũkwambĩrĩrio harĩa harĩa tuorĩire rũĩ ruorĩire mũkaro, nĩgetha ũcokie harĩa rwagĩrĩire na ũrũnge. Niĩ ndĩrenda kwĩra mũciari atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũreri witũ rĩ, ũikaire atĩa? Na last year na mwaka ũcio ũrarĩho na mwaka ũyũ, ũreri witũ nĩ ũthogothanĩtio nĩ maũndũ maya marokire ma COVID. Tondũ rĩrĩ, ũrahingĩirwo biacara, ũrahingĩrwo, ũrabutwo wĩra, kana ũraretrenchwo, kana maũndũ mara economy ona nĩ thũku mũno right now, na we ũreka kĩndũ gĩtagwo kũhang'a nĩgetha wone irio cia kũrehe mũciĩ. Koguo attention yaku na mwana rĩ, tũkamĩaga na tũkoria atĩrĩrĩ, mwana nĩgetha agatuĩka nĩ agimara na ikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, no wagĩrĩire nĩ kũmũrera, agĩrĩire nĩ kũrerwo nĩ mũciari. Na tugaga gĩthũngũ ciĩtagwo formative years, mĩaka ya mbere 10 ya mwana, ĩyo nĩyo ĩtuaga mwana mũndũ, tondũ we ta mũciari rĩ, nĩ mwaikara thĩ nake, nĩwe ũramuonia atĩrĩrĩ, kũgera njĩra ĩno nĩ ũru, gũcoka kwaria ngĩaria nĩ ũru, kana mwana ũrĩa ũngĩ akĩaria kũingĩrĩra gatagatĩ nĩ ũru, kwaga kwĩhumba ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũru nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici, gũkorwo ũrĩ cukuru ũtareka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũru, na mũgaikara thĩ ũkamuonia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩ watho, na watho ũyũ rĩ, nĩ ũrĩ consequences, kana ũngiuna watho ũyũ rĩ, kũrĩ maũndũ marĩa makuonekana, na wauna watho ũyũ rĩ, ithuĩ ta family rĩ, tũgwĩka ũũ. Na nĩho ũrona atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere harĩa rĩ, nĩ change of school rules. We gwaku mũciĩ mawatho mahana atĩa? Nũ ũthondekaga mawatho macio, na nũ wĩtĩkĩrĩtio kũmauna, na nũ wĩtĩkĩrĩtio kũmacenjia, na maunwo rĩ, marũngagwo atĩa? Very good. Kana gũthiaga atĩa? Nĩ ũgũkora mwana atĩ ndangĩeheria gĩkombe metha-inĩ anyua, ona no gĩtinde hau, nyina athiĩ wĩra akore gĩkombe kĩrĩa ũnyuĩrĩire kĩroko njoroge kĩrĩ metha-inĩ, mũciari waku oke eherie auma wĩra, tondũ ndagũthomithirie atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩire nĩ kweheria, kana wamũmenyeririe ũhoro wa mũruti wa wĩra mũirĩtu, no rĩu tondũ nĩ agimarire nĩ weheririe, mwana ũcio atũrĩte ũguo. Na ciana ici nĩcio ũrona ciathiĩ cukuru, ndangĩhũra cati, ndangĩhũra mũgutho, iratũ ciake cionaga rangi makiuma nja, tondũ nĩ agũcemania na mwana wa mũirĩtu, kana akorwo nĩ mũirĩtu nĩ agũcemania na mwana wa kĩmwana, na nĩ akwenda kuoneka e presentable. Mwana ũyũ arakwĩra atĩrĩrĩ, harĩ handũ ta mũciari Wahĩtirie. Ta rĩu tugaga atĩ kĩrathi kĩrĩa kĩritũ mũno kũhandwo nĩ form 2. Hau niho andũ aingĩ manjagĩrĩria gathigara, gabangi na tũ drugs na mũndũ anjagia ũremi e form 2. Hau nĩ ndetĩkania nawe. Research ya NACADA 2018 ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa primary school ĩrauga atĩrĩrĩ, average age ĩrĩa ciana irambĩrĩria kũhũthĩra ndawa rĩ, nĩ mĩaka 10. Na ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ, Standard kĩ hĩndĩ ĩyo? Mĩaka 10 rĩ, 6, 7, 8, 9, 10, standard 5. Ĩratwĩra atĩrĩrĩ, research ĩyo kana average ya mĩaka 10 ĩrauga kũrĩ mangĩhũthĩra marĩ thĩ ya mĩaka 10 kana above mĩaka 10. Rĩu tũkoya nĩ ĩrĩkũ ĩrĩ gatagatĩ-inĩ. Maugĩte atĩ as young as 4 years nĩ marahũthĩra ndawa cia kũrebia, na ma arĩa ciana nyingĩ thĩinĩ wa primary school ciaugire ndawa ici makĩambĩrĩria kũhũthĩra rĩ, mambagĩrĩria mũciĩ na kĩrĩa kĩ mũciĩ, magacoka magathiĩ thĩinĩ wa neighborhood. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, mĩaka 10 rĩ, mwana ũyũ nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩmonitor mwana ũyũ e moko-inĩ ma mũciari, koguo nĩ agĩrĩire nĩ kũmenya mĩtugo ya mwana ĩkiuma nja na rĩrĩa arũngĩrĩirie mĩtugo, tondũ mwarimũ athiaga na mbere na kĩrĩa wamũtwarĩra. Already kĩondo kĩambe, it is not an empty slate. Mwana ũyũ arĩ na kĩrĩa kĩambĩtwo na kĩrĩa kĩandĩkirwo, na mũndũ wa mbere kwandĩka nĩwe mũciari. Wandĩkire kĩ? Reke tũke rĩrĩ, mwana ũyũ tondũ kaingĩ ciana iria irarema mũno irarema ciĩ thukuru na ciarĩkia thukuru, makĩria high school. Nĩ mwana ũyũ nĩ agĩũka e mũru, acoke akore culture ĩngĩ ya andũ angĩ, kana ona mwana mwakwa, mwana waku ũrerete wega, wamũrera wega, oka thukuru aimĩte kũndũ kwega, oka akora kĩndũ gĩkĩ ũrona gĩgĩtwo peer pressure. Andũ na peer pressure ya gwĩtwo harĩa nĩ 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 ciana. arutwo na ya gwĩtwo nĩ aciari. Ĩĩ, Ah, nĩ arutani. Nĩ arutani, tondũ arutani ndĩracimona mũno. Nĩ aciari. Aciari, ĩĩ. Peer pressure ĩno rĩ, culture ĩrĩa arakora kũrĩa, culture yani gũtirĩ mũndũ ũprepareaga mwana atĩ wathiĩ mbũthi ũgakora kĩ. Tondũ niĩ ingĩana mũhiano wakwa, ngĩthiĩ kũrĩa Komothai rĩ, nĩ kamũndũ kanini ĩkĩũga, no ndonaga andũ amwe anene me form 4, anene biũ, ngĩmena tena ndeciragia nĩ arimũ. Ona angĩakũrire kaũndũ kwamba gwĩka, gũtirĩ mũndũ gũprepareaga, gũtirĩ orientation ya kũingĩra high school. Koguo na mũndũ ũcio angĩkwĩra kaũndũ, ona wambĩrĩria gwĩciria nĩ mwarimũ wakwĩra. Utafiti ugaga atĩrĩrĩ, na ũyũ nĩ ũndũ documented, crisis ya ciana rĩ, ĩroka transition period. Transition nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana nĩ auma mũciĩ, nĩ aingĩra cukuru. Ĩyo nĩ transition from one, one stage to the other. Ta rĩu nĩ tũgũkorwo na transition nene mũno. Mwana akiuma PP, PP1, PP2 nĩgetha athiĩ grade 1 rĩ, nĩ smooth. Akinya grade 6, ĩyo nayo ĩgũkorwo a transition period ya kuma grade 6 gũthiĩ junior secondary. Acoke akorwo na transition ĩngĩ ya junior secondary to high. Acoke agĩe na ĩngĩ athiĩ na transition to the university kana college. No na nĩ harĩ ĩngĩ ya kuma hau aingĩre thĩinĩ wa community, the normal systems. Ciana icio citũ gũtirĩ mũndũ ciprepareaga. Mwana okagĩra, mũciari akamũharĩrĩria, rũciũ nĩ ũgathiĩ cukuru. Mwana ũyũ na ndoĩ nĩ kuga atĩa, gakaingĩra cukuru gatipreparetwo. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgũkora nĩ mũndũ mũgeni na nĩwe ũrĩtindaga nawe mathaa marĩa maingĩ, ti anti ũrĩa ũroĩ mũciĩ, nĩ mũndũ ũngĩ mũgeni. Aprepare na ũmũprepare atĩrĩrĩ, nĩ agũthiĩ. Ta rĩu the former curriculum, mwana arakoragwo na stages tofauti. Thĩinĩ wa primary arakoragwo na nyamũ ithatũ, stage period ithatũ, ya kuma nursery nĩgetha aingĩre standard 1. Nursery kũrĩa matũraga mainaga singing game, nĩcio iramateithia kũrũgarũga na gũthoma na kũnyita maũndũ marĩa marĩ kuo. Agoka akaingĩra standard 1, agakora system tofauti. Niĩ ndĩrathomaga na kũrũga, ararũgaga agĩtaraga, no rĩu nĩ aingĩra kũngĩ, araikara thĩ ataretwara na ambĩrĩrie kwandĩka. Akauma class 1 to class 3 a very good child, kana kararũmĩrĩra maũndũ tondũ karathoma na figures, pictures, association. Agathiĩ class 4. Class 4 gũtirĩ mbica atĩ ũkauga cup, A for apple, gũtirĩ. Nĩ ũmĩcirie na mũtwe. Tondũ nĩ wathomire na kũu, rĩu nĩ wehererio mbica. That was a transition stage. Agathoma 4 na 5, agakorwo ũritũ standard 6, ũkamũtwara nginya standard 8. Standard 8 akaharĩrĩrio athiĩ form 1. No ũrĩ waikara thĩ ta mũciari akaharĩrĩria mwana ũyũ wake nĩ arathiĩ stage tofauti? Gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra ũcio. O ta ũrĩa ũrona thĩinĩ wa mũrerere rĩ, mwana witũ arakinyaga thĩinĩ wa standard 8, tondũ nĩ agũthiĩ form 1 rĩ, mwana agatwarwo through the rite of passage, agathiĩ kũgimario, no gũtirĩ mũndũ ũramwĩra aragimario nĩkĩ, na ndarerwo araharĩrĩrio gũkora kĩ. Atiga kuga kũgimario tondũ kũgimara mũndũ atũragimaraga kũrua agathiĩ akarua ndaramenya arua kĩ na ararua kĩ nĩ ũndũ wa Na nĩ kuga atĩa? Exactly. Koguo rĩ, akĩrĩkia rĩ, e mũgara-inĩ. No traditionally augaga atĩa? Mũndũ ũyũ no nginya akorwo e mũgima meciria. Tugaga kũgimara meciria na hisia, emotional maturity. No harĩ indo igĩrĩ tũriganagĩrwo. Emotional maturity kũkomaa yũkaga at 21 years. Maturity ya brain yũkaga at 25 years. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩkũria the legal age ya kũhika thĩinĩ wa Kenya nĩ kĩ? Nĩ ũĩ? 19. No, it is 21 years. Nĩ ũndũ wa emotional maturity. Na nĩkĩo ũrona twĩna gĩthĩna kĩnene mũno harĩ ciana citũ, tondũ tũtirahota gũkorwo ho ta aciari tũharĩrĩrie mwana. Na nĩho wauga wega atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wamũnengera pocket money na wamwĩra bye, see you, nĩ wamwĩra kĩrĩa ũrenda akũrehere kuma harĩa cukuru agĩũka mũciĩ. Mwarimũ araruta wĩra wake, no we ta mũciari rĩ, waharĩrĩria mwana ũcio atĩa na mwagĩa karĩko karĩkũ na mwana? Nĩ wamwĩra nĩ agũkora mwana umĩte kwa gĩtonga wĩna 5,000 mũhuko? Nĩ wamwĩra we ũra afford o 500 na atĩ mwana ũrĩa no amũtuĩkĩre mũrigo? Na nĩho njugire haha atĩrĩrĩ, kũrĩ mwana ũtahũraga nguo cukuru no arandĩka ciana na kaũndũ gaka ndĩrerirwo nĩ mwana atũmĩtwo for counseling, atĩ harĩ mwana ũnyandĩkĩte niĩ thiaga na akanjĩra by force by fire no nginya ũtuĩke mũrata wakwa. E form 2 no we form 1, niĩ nguo ciagĩa gĩko nĩwe ũrĩhũraga, na akorwo gũtirĩ nguo theru rĩ, ũgathiĩ harĩa kamba-inĩ ũkanjoera mũgutho na ũkanjoera cati. Kwĩna CCTV yoya ũgakĩoya nguo. Mwana wakwa. Oya mwana waku. No ndũnamenya mwana ũyũ aroya agatwarĩra ũ. Na ciana ici nĩ threatened nĩ iria ingĩ, tondũ kũrĩ kĩndũ twĩtaga rĩrĩ, the school culture and the student culture. Nĩ atĩa nĩ maũndũ marĩkũ mena ciana matarĩ na cukuru? Arutani nĩ mara understand culture ya ciana, aciari nĩ marerwo nĩ ciana ciao culture ya ciana, na maũndũ maya nĩmo maraumia character ya ciana. Wathomithia ũranjũkia mĩaka yakwa ya thukuru, high school. Nĩ kwarĩ culture atĩ kũrĩa ndathomagĩra gũtiagĩrĩire gwĩkwo mũkũ. Kana thukuru ciakinya second term rĩ, matiendaga gwĩka mũkũ. Koguo tũkainũka. Ũkana nĩ kwagomwo hĩndĩ ciothe second term. Ũcoka ũgakora culture ĩngĩ, ũkaigua atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũroneka akĩendwo nĩ mwarimũ ũcio nĩ spy. Mũndũ wothe ũroneka agĩthoma mũno rĩ, nĩ gwĩtua. Nĩ gwĩtua. Ĩĩ, gũkũ kũrenda mũndũ ũrĩa ũratũgĩrio mũno nĩ arutwo arĩa aingĩ na kĩrĩa nyingĩ nĩ mũndũ ũrĩa mũremi. Ĩ mũndũ Mũno. ũroneka e mũremi. Ĩno ũcio nĩ hero. Ĩ ũcio nĩ ndĩranyita ũhoro wa culture ya thukuru na culture ya arutwo. Bas, andũ acio maumaga mahana atĩa? Tondũ nĩ kwaria tũraria rĩ, ndũĩ no ndĩrakĩmona. Ĩĩ. Rĩu mĩaka ĩno, tondũ tũikarangĩte kwĩ mĩaka 20 kuma tũrĩkie thukuru rĩ, nĩ hĩndĩ ũramona. Rĩu nĩ ũkũmona na ũkona. Ĩyo nĩyo tũreta character ĩrĩa yarutirwo. Product ĩyo rĩ, nĩyo ĩratũrehera thĩna harĩa ũmũthĩ ũyũ. No harĩ ũndũ ũngĩ tũgũcokera na thutha. Ciana citũ irathoma kĩ kũrĩ ithuĩ? The role modeling kana role models. Yes. Nĩa? Nĩ ithuĩ. Ndĩrenda kwamba kũria kĩũria. Nĩ ũraiguire mũteti ona ũmwe ũrarũgamire arauga ĩno nĩ twarega ũhoro wa gũcina cukuru? Gũtirĩ ũrarũgamire. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũtongoria ũcio ararĩha? Nĩ tuge thukuru ta ĩyo wathomagĩra, kawondi kau rĩ, mwene thukuru ĩyo, kana nĩ tuge ona ĩrĩa ĩrarĩhwo, mwene mwana ũcio rĩ, thukuru ĩyo rĩ, leader, the leaders arĩa marĩ itũra rĩu rĩ, mararũgamire na cukuru ĩyo atĩa, kana maraugire atĩa? Community ĩyo ĩ around, tondũ ciana ciumĩte nja ya community. Nĩ tuge rĩu, for example, cukuru ta ĩno ciana irarũngire haha ĩretwo Mburumburu nĩgetha irũge, leaders arĩa marĩ thĩinĩ wa community ĩyo rĩ, marayũkirie ũndũ ũcio atĩa? Nĩ maraumĩrire kũnyitanĩra na cukuru? Tondũ rĩrĩ, community nĩ family system nĩ ya disintegratire, koguo tũtirĩ na andũ mararũgama na ũndũ ũrĩa wĩkuo ũaddresswo. Na nĩho ngugĩte kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũkorwo ikiuma cukuru ikĩikia mahiga, ikoraga, igacina rĩ, nĩ statement maramake. O ũrĩa ithuĩ andũ agima tũmĩkaga statement atĩ tondũ nĩ tũrahinyĩrĩrio, nĩ tũrona tũhinyĩrĩirio wĩra-inĩ rĩ, sitin tũtikũruta wĩra, no nĩ tũkũroka tũgathiũrũrũka o kũu, tũroneka oro kũu, no gũtirĩ wĩra tũraruta. Ta reke twĩyũrie na to tũrarora ũhoro wa rĩrĩ, na ndikwenda tũingĩre drugs, tondũ drugs nĩ symptoms. Nĩ symptom. Nĩgetha mwana athiĩ kũnyua drugs rĩ, gĩthĩna gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda tũ address na njĩra atĩrĩrĩ, mwana nĩkĩ kĩratũma ige ndarathikĩrĩrio? Nĩ kũrĩ mũtũremetwo nĩ twagĩrĩire gũcuka nginya level yao tũmathikĩrĩrie, kana nĩo magĩrĩire nĩ twagĩrĩire kũma elevate moke matũigue? Haha rĩ, Nĩ ndĩrenda kwamba kũregana na kĩrĩa marauga mathikĩrĩrio, na nĩ ngũkũhe example. He mũthenya ndĩrarĩ in a secondary school na nda invitedwo kwarĩria aciari a form 3 and form 4, na aciari ũcio rĩ, mwarimũ mũnene kana principal nĩ arũgamire akĩra aciari atĩrĩrĩ, mũthenya wa nĩwaigua tũrĩ kuo Friday, atĩ Wednesday ciana cianyu nĩ ciangorire cianjĩrire, "Mwarimũ, ũtũingatĩre school fees this Saturday." Na nĩwaigua aciari nĩ moĩ aciari maroka Friday, no ũtũingatĩre school fees Saturday kana Saturday ĩyo ĩrũmĩrĩire, no itigakĩre hau. Ciana ikera principal. Ikera principal na ikĩmwĩra ikipita hapo, na itiakĩririe hau. That was an ultimatum. Ciana igathiĩ Nĩ kwĩra ciana ciathiĩ kũrĩ principal ciamwĩra. Haya, harĩ watho wĩkuo atĩ ciana itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thimũ cukuru, which is right, tondũ thimũ nĩcio irahũthĩrwo kũ network na arĩa mena nja nĩgetha mathogothe kĩrĩa stability ya cukuru. Ciana ici rĩ, nĩ gũkũgĩa kahinda gũkagĩa mũndũ ũkũinũka kana ũgũthiĩ thibitarĩ akamenya thukuru ta ĩyo warĩ nĩ yagoma, na ithuĩ tũrĩ thukuru ĩriganĩtie na ĩyo, tondũ gĩthiti gũtikĩrĩ, nĩ tuge rĩu warĩ boys na Komothai Girls, niĩ ndĩ girls, nĩ tũkũ interact na twĩrane maũndũ marĩa marathiĩ. Ngĩkinya cukuru rĩ, niĩ ndĩrathiĩ ngamera gũthire kwahana kwahana. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya marenda arutwo marenda mathikĩrĩrio? Na nĩ tũrĩ na the student leadership, na nĩ marĩ na that channel atĩ mwana wa form 1 rĩ, ena class prefect, kũrĩ na dorm prefect, kũrĩ na games captain, na kũrĩ na head na president kana deputy, ũrĩa kũringana na ũrĩa macenjetie magaciĩta. Ithuĩ twaciĩtaga head boy na head girl. Nĩwe ũrakinyia mateta maya. Mwarimũ akinyĩrio rĩ, nĩ maũndũ genuine kana nĩ maũndũ individualistic? Na example rĩ, nĩ cukuru ciana ciatumire ma prefect ikiuga atĩrĩrĩ, marenda kũrĩaga nuthu mũgate kĩroko na makarĩa itumbĩ na makarĩa sausage every day. Na ndiraria ũhoro wa cukuru high cost ĩ thĩinĩ wa city kana taũni, ndĩraria cukuru ĩna kũu wathomagĩra na kũu thĩinĩ, tũciĩtaga mahuti-inĩ. Mwarimũ akĩmera, "I have no problem, andĩkai maũndũ marĩa mothe mũrenda, mũthiĩ mũdecide ta arutwo, mũthiĩ muone maũndũ marĩa mothe mũrenda." Mongereire makiuga atĩrĩrĩ, mattress ya inji 6 rĩ, marenda ya inji 8, na makĩongerera nginya ona type ya mĩrengeti ĩrĩa marenda na maũndũ marĩa mothe marenda. Mwarimũ akĩmera, "Good, aciari nĩ maroka, mũthiĩ mũcagũrane nĩ ũkarũgama arĩrie aciari, tondũ ti mwarimũ na tini." Magĩthura ũmwe, mathurire ũrĩa metaga ngũri, ũyũ nĩwe ũngĩhota gũkinyia. Huyu ndiye ngũri. Arũgame harĩa aheane aciari. Merire maugire no tũinũkire, mũinũke o mũciĩ mũkarĩagĩre mũciĩ. Nĩ ciana cia verbalize ciaheo aciari, tondũ rĩ, mwarimũ arokĩra hana kũrĩa sausage na kũrĩa itumbĩ, tiwe ũrutaga mbeca. Mwarimũ nĩ mũciari mũnengagĩra mbeca nĩgetha ikorwo iparanĩtwo nĩ ici. I totally agree. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka, na mwarimũ ona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na headache. Mwarimũ agĩrĩirwo nĩ kũ understand the system, na mwarimũ nĩ akĩte psychology, amenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ ciana ici ira present ete aciari, ciana nĩ ipresentire aciari acio. Haya. Rĩu rĩ, twambe tũcokerie ngatho ciana iria ikoragwo ci njega thukuru. Gwĩ ciana njega mũno. Mũno, ciana mũno. njathĩki, ciana mwana amenyaga kĩrĩa kĩamũtwara thukuru, mwana ũtacambagia mũciari, ũtacambithagia mũciari wa kana ũconoraga mũciari wake. Kũrĩ ciana njega, icio twambe tũciĩre nĩ wega. No rĩu kũrĩ tũtũ tũthũkia. Rĩu nderwo kwĩna thĩna ngwenda tũ address. The biggest problem now is lesbianism, gayism, cult and drugs. Naigua ndakwĩra cigana? Mũno. Inya: lesbianism, gayism, cult. Cult tũngĩmĩta na kĩ tũngĩtarĩria? Nĩ ũhoro wa gayism na lesbianism, tũmĩtaga homosexuality, na ũhoro wa kũingĩra ciũngano iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩcio cult, na ũhoro wa drugs. Drugs. Maũndũ macio matatũ nĩ matwaranaga. Na ngwenda kũheana example, tondũ niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ kũmeka counseling na rehabilitation ya andũ arĩa marĩ na thĩna wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Mwana ũmwe, na ngwenda kũheana ũhoro wa mwana ũratwĩrire kaũndũ onani karathitũrire. Mwana ũyũ rĩ, wamũrora rĩ, nĩ mũndũ mũgima rĩu, ti mwana, tondũ nĩ agĩkinyĩtie mĩaka 2024, no wamũrora rĩ, ithuĩ nĩ tũhotaga kũmenya mũndũ ũra present kĩndũ twĩtaga traumatized, mwana ũrĩ na kĩũndũ kĩmũgĩtĩire hinya atĩ ona thĩinĩ wake nĩ ũronania nĩ ũrahota Ena kuona guoya. Ena guoya mũnene mũno, ena kĩũndũ kĩramũthigitha, na tũroraga maitho. Mwana ũyũ nĩ ara present na ũnyui wa ndawa cia kũrebia, no nĩ twĩkaga assessment, tũmĩtaga holistic assessment. twa assess rĩ, mwana twamũririe atĩrĩrĩ, warehwo nĩkĩ? Mwana augire ũndũ mũhũthũ, nĩ gũkoma na mũndũrũme, nawe nĩ mũndũrũme. Ũhoro ũcio tũkĩamba tũgĩka assessment gwĩkĩra star. In the process ĩyo ya kwaria na mwana rĩ, agĩcokera ũndũ, mũndũ ũcio agĩcokera maita matatũ, akauga nĩ sodomized. So, niĩ ta mũndũ wa nja rĩ, nĩwaremwo nĩ kũnjĩra. Koguo agĩkwo assessment nĩ ndagĩtarĩ rĩ, aroririo nĩ ndagĩtarĩ, no nĩ ndĩrerĩte ndagĩtarĩ medical, aramũria aramwĩra atĩrĩrĩ, aramũririe nĩ ũrĩ girlfriend? Aramwĩra ĩhĩ. Akauga atĩrĩrĩ, ageririe kairĩtu arĩ standard 7 gakĩmũrega. Nĩ kũrakara rĩ, agĩciria karamũrega tondũ nde na hinya. Akĩgeria rĩngĩ, akĩgeria rĩngĩ gakĩmũrega. Acaririe kĩmwana. Kĩmwana gĩkĩmwĩra nĩwe ũraruta ũrimũ. Koguo akĩonio kũnyua bangi nĩgetha ahote kũ approach tũirĩtu. Koguo akĩambĩrĩria bangi. Ndĩrakwĩra ũhoro wa standard 7. Acokire kũgeria kairĩtu e form 2 akĩwaregwo. Agĩthiĩ na mbere na kũnyua bangi. Akĩgeria rĩ form 4 akĩregwo. No nĩonire mwanake ũramwenda. Mwanake ũramũcoki, araugire na gĩthweri, mwanake ũramũcokagia mũciĩ. Akamũrehe very close na akamuonereria you are not that bad. Koguo rĩ, agĩtĩkĩra kũingĩrĩra maũndũ maya. Koguo rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, mathire PJ. Ĩretwo PJ. Ĩretwo PJ na nĩ ũgũthiĩ gũcaria kĩu nĩkĩ. Nĩngwĩrwo tondũ gũkũ twĩna anake anini na airĩtu anini. Nĩ magũkwĩra. Ĩĩ nĩ magũgũtarĩria. Mambĩrĩria PJ rĩ, PJ yakinya handũ aigua rĩu nĩ biũ rĩ, magĩthiĩ rĩu ĩrĩa twĩtaga penetration. Na nĩ arũme erĩ. Na nĩ arũme erĩ. Manyuĩte bangi. Ĩho manyuĩte bangi ĩkarĩka. Nĩ maranyua erĩ. Na nĩgetha ahote kũ withstand rĩu penetration nĩ mũndũrũme ũyũ rĩ, akoragwo anyuĩte bangi. Nĩgetha aigue mwĩrĩ wa nĩgetha ahote gũkirĩrĩria na kwĩigua arĩ o kuo na ndakaigue thoni. Ĩĩ, na ndakaigue thoni. Airĩtu nao rĩ, magakwĩra mathiaga CJ. Na ĩretwo CJ. Nayo ĩretwo CJ. Nĩngũria, nĩ njũĩ gwĩka ũthuthuria. Magathiĩ na mbere makambĩrĩrio mothering. Mothering nayo nĩ ndũ? Kũrĩ CJ na nĩ kũrĩ mothering. Ona icio njĩke uchunguzi. Nĩ ũgwĩka uchunguzi nĩgetha tuona na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũkĩarĩria ũhoro wa ũnyui wa njohi rĩ, ũnjĩre kana nĩ ũramenyire nĩgetha tũhote gũkinyũkia ikinya rĩmwe. Kĩndũ gĩkaiguĩka thoni gũtaũra na Gĩkũyũ rĩ. Ĩhĩ, tũtigataũra na Gĩkũyũ. Ĩikare o ũguo. Ĩgũikara ũguo, no ndĩrenda ũthiĩ ũthome ũmenye nĩkĩ, ũkorwo twĩ page ĩmwe. Nĩ ndanyita. Rĩu rĩ, mwana ũyũ nĩwona rĩu nĩaingĩra homosexuality. The next thing rĩ, harĩa mũciari rĩ, nĩ eheririe harĩ mwana. Mwana ũyũ nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga thĩinĩ wa psychological needs, ĩtagwo sense of belonging, kwĩigua atĩ nĩ part and parcel ya harĩa araikara, akorwo nĩ mũciĩ, akorwo nĩ cukuru, akorwo nĩ gĩkundi kĩhana. Ta rĩu nĩ njũĩ nĩ mũrĩ ikundi, niĩ ndingĩhotana na andũ a media kũ interact mũno tondũ nĩ mũrĩ language yanyu. No rĩu ndathiĩ harĩ psychologist rĩ, nĩ ngwĩigua ndĩkuo tondũ tũrĩ language ĩmwe. No ndĩigue ndĩ psychologist, no ndirĩ part and parcel emotionally ya gĩkundi kĩu. Ngona ta matanyendete, ngona ta matara nĩ maradenga, ĩĩ, matiranjiũkia ũrĩa kwagĩrĩire. Mwana ũcio agũthiĩ kũ? Harĩa aretĩkĩrwo. Harĩa aretĩkĩrwo, na arathiĩ ikundi-inĩ, na nĩho maroka magatwĩra niĩ nĩ ndanyuire muma. Na wacaria muma ũrĩa anyuĩte rĩ, ũkaigua maũndũ maya ndũngĩenda kũmataũra na Gĩkũyũ tondũ ona ithuĩ nĩ maratũritũhĩra, akaingĩra kuo. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, ikundi ici njũru rĩ, nĩ ikoragwo ci accommodating. Very accommodating. Nĩ ũgakora atĩ nginya nĩ ta kwamũkĩrwo ũramũkĩrwo na ona moĩ psychology, human psychology wega mũno tondũ nĩ maramenya harĩa magũcaria a gap. Na ta rĩu no ngwĩre kũrĩa CJ na PJ iratikĩra place, na tũtikugĩra haha tondũ nĩ tũkwenda gwĩka ũthuthuria witũ, na ithuĩ tũrerwo nĩ ciana, na kũrĩ a certain community ĩtuĩkĩte nĩyo very vibrant na wĩra ũcio, na maratarget ciana na nĩ iraheo mbeca nĩgetha ciĩtĩkĩre kũingĩra maũndũ-inĩ macio. No rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, mũciari nĩ aramenya maũndũ macio? Rĩu thĩna ũrokĩra haha rĩrĩ, Njoroge nĩ athiĩ cukuru na ũndũ ũyũ nĩ mũgirie cukuru, agwĩka atĩa? Agũteithĩrĩria kũ riot nĩgetha mainũke athiĩ ageke kĩũndũ gĩkĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ agĩire na mbeca enough tondũ nĩ aheirwo, nĩ agũcaria kĩũndũ kĩngĩtũma mainũke akahũthĩre mbeca ici. Change of rules and structure nĩ ũndũ wa COVID, tũrekire ciana citũ atĩa? Tũracigũrĩire boda boda irute wĩra ũcio mĩeri ĩyo 10 irarĩ mũciĩ. Mwana ũyũ tũbeca atwaraga kũ? No kũiga igaga hakiri. Aga mũgate cukuru rĩ, Hakiri ikamwĩra harĩ handũ njigĩte mbeca rungu rwa mattress, njagĩrĩire nĩ kũinũka ngagĩre mbeca icio. No nginya ngĩcaria kĩũndũ gĩa gũtũma inũke, na nĩho ũrona maroka. Ici ĩno issue ya listening rĩ, it has so much, it is heavily loaded. Nĩguo, nĩguo. Na nĩyo magĩrĩire nĩ kũ unravel, mathaũre nĩgetha mamenye nĩ kaũndũ karĩkũ karerwo tũtarathikĩrĩria. Rĩu rĩ, nĩndĩrona andũ nĩ manyandĩkĩra nĩkĩ kĩu, no ndingĩthoma. Nĩndanyita. Nĩ wandĩkĩrwo? Ici ndingĩthoma. Ndũgathome. No ndecirĩria nĩ ngwĩciragĩria, no hakiri ciakwa ngwĩciragia mwana e thukuru rĩ, mĩaka ĩyo ĩna athiĩte gũthoma rĩ, agĩrĩire gũthiĩ kana ona ciana citũ rĩ, ciagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ona kana aciari nĩ mahĩtĩtie rĩ, ũhoro ũcio wa gũkorwo ndĩ mwega rĩ, itegũtara kana nĩ mũciari wanjĩra ngorwo ndĩ mwega rĩ, nĩ niĩ mwenyewe rĩ, umaga kũ responsibility yakwa ndĩ ta mwana rĩ? Yumaga o harĩa thĩ, na nĩkĩo ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩrauga ũhoro wa kũrera mwana na njĩra ũrĩa ũngĩenda agaikara, nĩ tondũ ona rĩrĩa akauma rĩ, ndagathiĩ kũraya na marĩa wamũrerire. Na nĩkĩo tũrahutia ũreri ũmũthĩ. Mwana nĩ kũrĩ ũrĩkagia cukuru ona university atarĩ ahutia bangi, na arĩ kothi ĩrĩa ĩragwo atĩ arĩa mekaga kothi ĩno nĩo manyuaga mũno. Aikaraga o hostel ĩrĩa ĩragwo ĩno nĩyo ĩrĩ na danger zone, na akauma kuo nĩ tondũ ena skills tũciĩtaga life skills cia kũhota kwĩjikinga na kũ negotiate environment yake. Aingĩ matirĩ na nyingĩ ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩthomithio kũrĩa mũciĩ. Ndamaka kaingĩ wonaga mwana mũciari aigua mwana aciarirwo nĩ kĩmwana mathomaga nakĩo, mwanake aciarirwo nĩ mwana mwanake mathomaga nake, atakorwo na wasiwasi. Aigua mũirĩtu atinda kwa mũratawe mũirĩtu na ona maratinda nyũmba kũu mehingĩrĩte rĩ, ndakorwo na wasiwasi. Angĩkorwo mĩtugo nĩ ĩno, nginya mũciari nĩakwanjia kũrora. Harĩ kĩndũ kĩngĩ, mwana wa mũirĩtu, mwana wakwa akauma marathiĩ makĩmĩraga atĩrĩrĩ, smart go, go, go chain. Smart go chain. Smart girl go chain. Smart girl go chain. Kana smart man go chain. Mũirĩtu ũyũ nĩ mũirĩtu ũmwe na nĩ mũirĩtu mũthaka na arĩ na imwana ta 5, koguo rĩ, kũ go chain nĩ athiĩ na arũme aya 5. Mũirĩtu the same. Na ũcio nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũrahota kũmonita kũrĩa mwana waku arathiĩ na Ona mareka language ĩyo atĩa. ta rĩu rĩ, Language no ũkĩmenye. Ũngĩkorwo ndũraikara nao ũtagĩkĩmenya. Atĩ smart girl go chain. Yeah. Na rĩrĩ, nĩ ta twĩna culture ĩrageria gũkenerera waganu, twĩna culture ĩrahota gũ praise waganu mũno. Ta rĩu mwana angiuga athiĩ kesha ndekũinamĩrio, no angiuga athiĩ ndunda ĩretwo ndunda nayo, atĩ athiĩ sherehe, nĩ aroneka agĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ũcio nĩwe ũroneka arĩ hero, nĩwe ũroneka agĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na maũndũ na kũu rĩu arathiĩ rĩ, nĩkuo tũrakora nĩkuo mararanĩra gwĩka kĩrĩa gĩtagĩrĩire na kũnyua kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Na nĩkĩo hauma hega kwambĩrĩria na gũkũ thĩ mbere ya gũthiĩ kũndirũ na icio ya ũnyui wa ndawa cia kũrebia, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩka na ithuĩ tũrĩ ha nĩgetha tũhote gũkinyanĩra. Niĩ Kamau, he cigo nderwo haha ĩmwe ĩretwo CJ na ĩngĩ ĩretwo Mathari-inĩ. Ĩyo ndikwenda gũkwĩrĩra haha, twarĩkia tũkĩrĩ kiugo ngĩthoma mohoro ma thaa 3 rĩ, ikare harĩa ngũtarĩrie wone mathĩna marĩa mekuo na ciana citũ, tondũ ciana citũ no irakũra, nĩ irakinya hau rĩ, ndiramenya kũrĩa tũkũrora. Nĩguo ngwĩka. Mekuo na nĩ tũkũmateithia, na mũndũ ũrenda gũteithio nĩ agũteithĩka, na mũciari ũrenda mwana wake ateithio nĩ agũteithĩka, ona mũciari we mwene akorwo nĩ arenda gũteithio nĩ agũteithĩka, na nĩkĩo twĩho. Ndeciria atĩrĩrĩ, Dr. Elizabeth, tũtige gũcara ciana citũ rĩrĩa gũthũkire, tũcitare hĩndĩ ĩrĩa pale chini. Nĩguo ndona. Pale chini. Ũrareherwo mwana already ũnyuĩte bangi, akanyua ndawa ciothe, akarĩkia nginya icio ũnjirie cia prescription na ciarĩrĩria. Ũrareherwo mwana already sodomized, koguo nĩ arĩkĩtie gwĩka maũndũ macio mothe. Ũrareherwo mũndũ wĩkĩ no korwo tũtare ciana citũ mathĩna marĩa megũkora, ta rĩu aya me eight, twagie kũmagitĩra matigathiĩ form 1 makore mathĩna marĩa rĩ, kana tũteithie kũraihu mũno. Ta rĩu rĩ, nona twerwo thĩna ũrambĩrĩria mĩaka 10, ndwagĩrĩire nĩ gũkĩra mĩaka 10 wambĩrĩrie pa ũrĩa aciari aitũ mekaga. Ta rĩu ithuĩ twareragwo atĩrĩrĩ, maitũ nĩ ekwaiga-inĩ aume na hau nja akore mũirĩtu wene nĩ agĩa nda, airĩtu arĩa marĩ nyũmba ĩyo othe magetwo Mũcemanio. Mũcemanio, na ti mũcemanio wa thayũ. Wa thayũ. Haro ĩrĩa mũgũcemania nayo, mũkĩragwo mũkindĩrie ngamuona na imwana, no ndũrĩ ũndũ ũrerwo ũngĩ beyond hau. No haro nĩ wacemania nayo ũtaramenya yumĩte kũ. Twĩragwo twĩ reactive instead of proactive. Mĩaka 10 ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tambĩrĩria program ya mentorship na gũkũ thĩ. Ta rĩu twĩna program ĩyo ya mentorship tũreka, na twaugĩte twambĩrĩrie ciana cia mĩaka 8. Twĩna twana twa mĩaka 6 na they are very sharp. 6 years ũroria mwana atĩrĩrĩ, ũkenda gũtuĩka, woria ũrĩa mũkũrũ, gagakwĩra, "Mi teacher hujaniuliza." Ũkamũria kĩ, gagakwĩra kĩrĩa angĩenda gũtuĩka, na karakwĩra na Gĩthũngũ. Kamwe karanjĩrie space engineer na ngĩenda kũbuata the second phase of the program. Na kaugire ũguo na kena 6 years, no nĩ kandarĩirie tũũndũ tũrĩa konete na nĩ kabuataga program yothe ĩrahutania na space engineer. Mũtingĩkĩra TV kĩndũ kĩngĩ ũndũ wa space, gatũraga hau na nĩ kara understand. Na ndoria mũciĩ ĩrĩa kanjĩra kambĩrĩirie tene mwana rĩ, nĩwona ũcio already nĩ ena kĩndũ inculcated in mind. Ũguo nĩguo tũrauga twambĩrĩrie, nĩgetha agĩkũra, agĩkinya mĩaka 10 rĩ, nĩoĩ njohi ti njega, bangi ti njega, thigara ti njega, nĩgetha ona agĩthiĩ harĩa rĩ, ũrabuild na rĩu na harĩa wambĩrĩirie. Koguo twagĩ nĩ kwambĩrĩria harĩa tene. Asante. Na nĩho ngĩrĩkia, tondũ twarĩkia mathaa maitũ nĩ mathira, tondũ tabarĩra ĩroka thutha wa ĩno nĩ ya Kĩmũrĩ, nĩ megũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa mĩgomo ya thukuru na mathĩna maya mothe me thukuru, nĩgetha ũhoro tũkĩwaragĩrĩria na tũgerie gũteithĩrĩria aciari, nĩgetha mũciari akĩrekereria mwana wake amũtiga harĩa thukuru, nĩ amenya mwana ũcio mahiũkanio marĩa megũkorwo kũu thukuru nĩ ekũhota gũtũrania namo nĩ ũndũ wa ũrĩa atarĩtwo. Rĩrĩa tuge ũhoro, mathaa maitũ nĩ mathira na ndĩrĩgwĩta rĩngĩ twarangie. Mũndũ angĩkwenda agĩkuona kũ? Ngoragwo kũrĩa gwĩtagwo Safe Care Haven, nĩ treatment and rehabilitation center. Tũndiraga na maũndũ ma ũrebi wothe na maũndũ ma mental health, mũrimũ wa meciria, na nĩ twĩkaga counseling ya andũ agima ona ciana, especially child therapy ĩrĩa ĩkoragwo ĩ very rare. Andũ matarahota gwĩka therapy ya ciana nĩ twĩkaga. Na ũngĩenda gũtũkinyĩra, namba itũ nĩ 0715 52 7629, 0715 52 76 29. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Asante, tũgũgwĩta rĩngĩ na tũgwĩta mũgoka. Ona tũgũtiga tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũciũ. Tũkũroraga, tũkũgeria, tũkwereria kwenjera ona tũtingĩhota gũkinya nginya gĩtina kĩa maũndũ maya, nĩ ũrĩa maũndũ maya magĩte. Aciari aingĩ na aciari aingĩ taruona nĩ maramaka, ciana ciao ningĩ nĩ igũka, tũgwĩka atĩa, tũgũthiĩ tũkũrora nakũ, ciana citũ ciĩ thukuru ciĩ safe, ciana citũ nĩ irekwo atĩa, maũndũ marĩa me thukuru na matitwĩraga. Rĩu aciari aitũ mena wasiwasi, no tũkageria kũmũtarĩria na gũteithia gũcaria ataaramu ta aya nĩgetha mamwarĩrie. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ. Kamau araiga ũhoro, njoke na mohoro maitũ ma ithaa rĩa 3:00. Ona ũhoro no kuga atĩrĩrĩ, ti ta gũkũ. Kumagwo na kĩndũ thũire. No mehene. Asante vijana, thank you. Thank you very much.